ndeithie muriega ngeithia iciari era-ini raturaga haha county ndato nikora moragira tukirana na tuti oko gwitu tote kurira matunda makira tura bugo tire kindu kirari giconoku na ciana ici cito ici nini ati cikaikira kirathi maracoka raka ofisi tupigia gavana makofi tafadhali. Sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na gavana kila mahali. Niguo kana tiguo? Nimuonaga andu aya angi theto MCA na gavana muonaga? Nie ndiramwihoya na gitio kiingi muno mugiuka guthura ambunge reke mundu ambe atuike MCA. Murona ati hau uguo mundu agathie nathari agathie ki na uthie wanu utathiete nathari ithe ndwambagia nathari. Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote na ujue kwamba wewe tumekumurika kabisa. Niele ona moigwa ngerumio numagio tondu wako umana kabeti handu hariku ndatonyire kuria ngira andu aya tondu andu maramenyerete gutugira mariaga migunda ya muingi ngiuga migunda ndikurio ringi ngikora mugunda wari haha Thika watwikite ni urario ika igana rimwe waheanitwo ni Del Monte ngiuma naguo ngiuga ndukurio ngirwa ehe nitugayane we uthie na 10 na ithuĩ 5 ngiuga ndukurio ona gwathie atia na ni ngirwo ngithie ngivangirwo nawe ni ukumenya ni ithuĩ tuikagia andu nja mutiakirwo haha ria ndavangagirwo ĩni ngirwo nawe ni ukuinuka na ni ngikemera nake ora wadahire guku ri nira we iguru na andu aya me haha mureta thĩni kana tigwa andu aitu riu nie watho ria ukanjikia nje no andu ariku kana tigwa andu aitu.